ina joho haha ndaini uguo ri gacoke kagena nyambo iria ichuhaga uguo ha mwena-ini uguo hotero ungiagirwo muno kwanja no mea mwiro waku no wa bishop na halafu riu hara iguru ri mathabahu makwa mako mari iguru ndo dominance riu hunjegie ngiona gandu muthenya umuthi njenga twenda kwaria uhoro wigie riri ndiuka ni uthiururukite urambiria kuona he betiri ira advertise na niwe kwina bathi riu iratumira thitima hene mwera umathika ya gorofa iratumira ngacora aya kuma thika thaka muno ya gorofa ya gorofa ni kuga atia no rikura twika ati taruta ningithie nyiriri ngutwaraga seketa kanywe mwaki 25 hours gukararia hau betiri ni mathaa 25 icio ni thiko cigana ona ndathie nyiri ngore ngithitima na irorire kiuria ni ati is it viable thini wa African countries? Is it viable? Yes. Na toguo turathie nako fetro ici turona guku ri hihi andu nimekuhinga fetro nyonie Tesla makiambiria guthondeka tuchaji tu buthi by the way kwina kamwe jenga tau mundororia wako ukunungira only 15 minutes hey haria Westlands na andu aingi muno a Uber niyo marahuthira maranungirithia na thutha agathie agekira ukaigua ari ha ciringi 200 me kindu ciringi 300 charge yo umuri uraguite aranjire charge yo ni kumutwara kindu 6 to 8 hours 6 to 8 hours riu arandarira na kilometers aikoro ndatinda agithiri ni guka agakuwa kaiga haha geterera ungiri na ni ciringi 300 ri nona vetro yo ni athie thi muno nawe ningiria king'otore giake na at the same time ni atiga mazingira maitu me matheru tondu ndanaruta exhaust tutwira proposal nawe tuthii kuria Kasarani kiharo twarie na Ministry of Sports twikire machaja ku wakora ngari no kumundia iramundia kiharo giothe gia Kasarani na andu matikai idea katugwe kuma kuri experts twina haha rucini rumuthi so Daktari Patrick Bataru karibu sana nimekaribia urioho ni ndio ho no urathomithia andu Kenyatta muno no turamahe uhoro uraria na njoe ngeithio gutumitwo ni Dr. Elizabeth Mwaniki ni akugeithia ndageithia kama na ngoro theru twari horo igi transition kiugo tu kimwe transition ni ndu ya energy ngwiciria no muhaka hau tuhuthire ciugo cigana ona cia Gikuyu tuge ni kuma mwena uguthi uyu kuma hari kindu giki guthi hari tu transition kuma thimo ya rugucio kuma thimo ya rugu iria wahuraga na kanyondo nigetha yari nginya mukamunguri inde kamunguri na kuri gitaiganagira muhuko no riu kwina nginya kanini ona turathi tunyihire kuri drone kaigana kiara riu turathi tucoka ati no ndikarorera mihuko-ini ini riu twaumire nene tugathie nini riu turacoka nene tugathie nene ringi tugacoka yes ucio ni Daktari Patrick Bataru kuma kuria Kenyatta University niki twina Mr. Francis Kahoha environmental governance and climate change expert na dakiro ni guthomithagia kuria environmental governance and earth systems kuma University ya Nairobi Department of Earth and Climate Sciences karibu sana asante sana urioho ndakena muno ideho dina thayo mundu munini uguo agekinyia ku ona kuri na ngia nini kungira ona thimu ndiraigua ni iranyiha riu koguo maundu no marathi manyihite riu ragario horo wa riri earth systems ni ndo yo earth systems thegio to tuchiragia earth ni imwe earth ni imwe but system re ni indo nyingi connected tari ugari tugaga it has a mechanical system system is a interconnected parts on a human body mwili wa mundu ukoragwo ri system ya ngoro system ya lung system ya brain ciothe cianyitithania igatuika system riu koguo hindi turario horo wa system ni processes iria cihanikaga thiini wa thi na ni science yes is a science the nguri kana tugithometa go mekaga
environmental science twachira tukemoria guthiuruka gwa thĩ nĩ science lakini karibu sana Asante sana. maundu macio tuko tukiaria horo wigi climate change na ningi twina muthuri ti ndagitari murata witu muno njega twari tucemania na muthuri uyu Samuel Kenywa na tutikirigaine is a green energy expert. Karibu sana. Thank you muno. Urio Pio nĩ ũndũ wa kamweke gaka koguo ruga njĩtagwo Samuel Kenywa ndutaga wĩra kũrĩa chloride exide ta renewable energy consultant. Yes. ndironi ona toto mareita nĩ njũdi kũhũrwo nĩ Brenda nĩ gũtũmĩra kiugo kĩu tondũ gĩkĩ nĩ kĩmũrĩ mareita energies. Yes. Aracenjirie. Yes. Nĩ kuga atĩ kiugo gĩkĩ mambĩrĩria kuga energies njeka ũgakora nĩenderio aka tũbetiri twa solar diversification. Yes. Ona nyuno kuo mwerekeire. Ona ithuĩ no kuo tũkoragwo. Energies nĩ rĩtwa rĩnene toto tũmĩoĩ nĩ ũndũ wa maguta no nao nĩ marahũthĩra nginya solar harĩ petrol stations ciao. That is makanyihia kũhũthĩra maguta kana ĩni tondũ thitima ona yumaga maguta-inĩ na maĩ-inĩ. Yes. Na generator na magenerator leo magatiga gutiga maikira diesel. Yes. Na ceceni niko hingo cevetro itondo nenyonaga mwina ga stand kanya au ka betiri nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau mũrora nyamũ ici nĩ kũhingo aca ndigwĩciria kĩrĩa kũrathiĩ no kũnyihia dependence harĩ mwena wa maguta na rĩu ta betri iria ũrarĩrĩria hau station icio nĩ iria cihũthagĩrwo kũrurumia ngari mũndũ agakũra. Na kwĩna ingĩ ndĩronire atĩ ũkerwo atĩ ĩno nayo ngane ya solar ũkeuria ĩragĩkĩrwo ngari-inĩ ĩrĩ mundagia mwaki. Beti nĩ tũrĩ maita merĩ cia ngari na cia solar. Koguo cia ngari no icio cia kũrurumia na mũndũ agakũra kana agakĩhũthĩra indo iria ciĩ ngari thĩinĩ. Cia solar rĩu nĩ iria tũhũthagĩra gũkũ mĩciĩ kana wabici kũnenganĩra hinya rĩrĩa rĩngĩ gũtarĩ thitima kana rĩngĩ angĩkorwo mũciĩ waku ndũrĩ handũ hena thitima rĩ ũkahota gũkorwo wĩna hinya ta ũcio wa thitima. Nacio nĩ igũthira betiri rĩrĩa ũkũigua andũ makiuga atĩ kwĩna ngari ĩrauma Thĩka igĩtũmĩra solar nĩ ũkũhiũka nda? Niĩ ndingĩhiũka nda as such. Sorry. Ndingĩhiũka nda tondũ rĩu rĩ nĩ kaũndũ kega atĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩhũthĩra kana ũkĩmaka nĩ ũndũ wa maguta marĩa kana harĩa ũngĩkora petrol station. Nĩ ũkarora ũkamenya hinya ũrĩa ndĩnaguo ngari-inĩ nĩ ũkũhota kũndwara Nairobi nyumĩte Thĩka na ngacoka. Na rĩu ta ndogo aca. Tondũ ndĩrenda kũmenya rĩrĩa mũkwaria ũhoro wa renewable energy. Yes. Kũrĩ mwĩroreri guka social na marerorera renewable energy nĩ kuga atĩa? Renewable energy hau wagweta harĩa mam na dadi mararora kũrĩa mũciĩ nĩ kũrĩ kũndũ rĩngĩ thitima ndĩrĩ irakinya ũgakorwo no harĩa mũciĩ rĩ mũndũ ũcio ena tũmaũndũ tũrĩa arenda kũhũthĩra no tũrabatara hinya wa ta thitima. Ũgakora system ya solar rĩ nĩ ĩrĩ component inya the main ones iria main. Nĩ harĩ solar panel, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga charge controller, nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga battery na hena kĩndũ twĩtaga inverter. Solar panel rĩu nĩ gĩcicio kĩrĩa kĩnyitaga mwaki wa solar kĩrĩa kĩharĩ igũrũ blackish ũguo gĩkagarũra mwaki ũcio ũgatuĩka DC rĩu nĩ direct current. Ũgatwara mwaki ũcio battery-inĩ ĩhĩtũkĩire harĩa kanyamũ twĩtaga charge controller. Charge controller gekaga atĩrĩrĩ rĩrĩa battery ĩraiyũra rĩ yakinya handũ nĩ yaiyũra rĩ ĩkarenga mwaki ũcio. Yarenga mwaki ũcio rĩ nĩ kuga battery ĩyo nĩ yaiyũra gũtirĩ kĩndũ
kiretwo overcharging kĩngĩthiĩ na mbere tondũ overcharging nĩ gũthũkia battery rĩu yaiyũra rĩ hena kanyamũ kau kangĩ tũreta inverter igarũraga waigua mwaki ũrĩa umaga solar panel ũkaga wĩ DC ũkagarũra mwaki ũcio DC direct current ũkaũtwara alternating current twĩtaga AC AC rĩu nĩcio mwaki rĩu ũhũthagĩra indo cia thitima TV gũcharge thimũ karedio decoder kaufa rĩu ĩyo nĩyo basic setup ya solar system yes kũrũ na hau nĩho tũthiĩte tita bũrũri tathĩ nĩnjũ nĩ gũtũ explainĩra vata wa gũkorwo tũkĩinstall nyamũ ici ciothe no ũrĩ hau nĩ ngũcoka njũrie tondũ nĩ nyonete mũrata wakwa ũmwe ũgwĩtwo Kabũirũ we gwake ahũthagĩra solar nĩyo the first whatever atĩ nĩguo solar ĩngĩthiĩ thĩ nayo Kenya Power ĩkoerera no wa betri ciauma haha ũcikoraga Argentina warũrũngano igana atĩa wa betri na nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ betri ici aya marĩkania nacio rĩ no irĩteo betri ici no irĩthi gũteo handũ AC ici nyamũ ici twĩgĩraga gũkũ cia backup ciĩtaga ndũ UPS ĩyo no irĩthiĩ hũre no igateo ĩgũcokana nyingĩ as much as nĩ twa conserve environment na nĩ twahũthĩra green energy no bethe betri harĩa rungu nene mũno by the mũtangĩoya mũrĩerĩ nĩ mũkuya mũrĩa anogu no nĩ thiaga ĩgathiĩ katuĩka low charge atĩ ndĩngĩhũthĩka rĩngĩ then what happens rĩrĩa ĩrĩthi gũteo what happens to the environment thengio nĩ kĩũria kĩu na njuge otoguo ndagĩtarĩ kũgwetete atĩ nĩ transition tũreka kwĩna transition ya kuma kũrĩ kũhũthĩra hinya wa fossil fuels kana maguta nĩgetha tũthiĩ kũrĩ clean energy na tũmĩtaga green energy kana clean energy tondũ at the point of consumption harĩa ĩrahũthĩrwo okorwo nĩ tawa harĩa ũronerwo okorwo nĩ kũruga harĩa ũrarugĩra at the point of consumption hau nĩho tugaga no nginya energy no nginya ĩkorwo ĩrĩ clean no nĩgetha tũhote kũ-elaborate on ũhoro ũyũ no wĩyũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma twĩke transition nĩkĩ kĩratũma twende gũcenjia kĩũria kĩu nĩ kĩa bata mũno tondũ ndũĩ angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩratũma wende gũcenjia ũndũ rĩ ndũngĩcenjia no angĩkorwo harĩ gũcenjia gũkũ ũrenda gũcenjia ume ngari cia betũrũ na ndithũrũ ũthiĩ cia thitima rĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma ũcenjie na ithuĩ tũrĩ ta ataaramu nĩ tũikarĩte thĩ na tũkarora tũkona atĩ dependence ya kũhũthĩra maguta for example nĩ marilisaga carbon dioxide thĩinĩ wa atmosphere na hĩndĩ ĩrĩa marelease carbon dioxide thĩinĩ wa atmosphere ĩkarehe phenomenon twĩtaga climate change gũkũ nĩ gũcenjia kwa rĩera kwa ihinda inene na rĩera rĩacenjia rĩu rĩgatũ affect okorwo nĩ ũhoro wa irio mĩgũnda itũ ũgakoraga mbura itiraura ũrĩa tũngĩenda ciure rĩu koguo thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa gũcenjia hau nĩho ũhoro ũrĩ nĩkĩ kĩratũma twende gũcenjia kuma kũrĩ kĩndũ gĩkĩ tũhũthagĩra tũthi kũrĩa kĩrĩa kĩngĩ for example nĩ ta ng'aragu rĩu yũkaga ĩrĩ manifestation is the last thing yũkaga kũ affect you nĩ tũhũthire mũno gũkũ nĩkĩ he harĩa yanjĩrĩirie rĩu koguo ona invention ĩno ya battery na battery icio ũrĩa ihũthĩkaga na kũrĩa icokaga gũthiĩ harĩ kĩndũ twĩtaga pollution control ũhoro wa waste control tondũ by the kĩndũ kuga nĩ wa 10 nĩ kĩarĩkia bata wakĩo tũgĩtaga waste nĩ kĩndũ gĩtarĩ na value tondũ hĩndĩ ĩrĩa battery yaku ĩgĩthirĩre mwaki wa terĩ ĩndũ agĩtua ndĩrĩ na value rĩu nĩ tũrĩ ta ataaramu naho tũgaikara thĩ tũkarora waste ĩno rĩ what can we do nĩgetha tũhote kũ minimize waste ĩyo na kũrĩa yathiĩ rĩ how do we manage it icio nĩ ciũria iria cia bata wali wa recycling no mũreri ũhoro wa kũ recycle no ũrĩ ũkĩro hau na nĩ mũrĩ twĩra njenga rĩ indo ici ciothe ta betiri na indo ici ciothe irahũthĩrwo wa gũkorwo no ta nguo ici ngũrũ ciendagio gũkũ arĩa mekĩra maigania makarehe twĩkĩre
tucoke tute Tuweke mataru. no mekire macoke mate wake jite ndagarå Tigua. mekire macoke mate ibetiri nacio ndagĩtarĩ transition transition nĩ harĩ kaũndũ kau karoka ucumi wa ngari cia thitima ihiga ndio gũkorwo rĩrĩa bata mũno ihiga nĩ betiri okay betiri nĩ ya bata mũno hena ĩyo rĩu tondũ njega twambie gwĩciria ũhoro kwa kwendia betiri icio gũcenjia tondũ ngwĩciria guarantee ĩrĩa nene ndagĩtarĩ hani guarantee ya mĩaka ta 8 cia ngari Okay. ĩyo ya ngari kana ya cora ya ntũgũtwara ngari ngari ihiga rĩu kuguo kũgĩa nĩ ũkoragwo na ataaramu aingĩ mũno kũrĩa kũrĩkĩra kũrĩa gũcenjia kũrĩa ũrĩthia industry yũyũ ũkagũra mahiga ũguo urauga harĩ kĩũria kũworia kĩndũ gĩtagwo dumping mahiga macio nĩ mariumaga kũrĩa magoka twamagũra ona rĩu ndũĩ ngari yagĩthira ihiga gũte ũgũte nĩ ihiga rĩngĩ gũthiĩ kũgũra ũrĩa gũthiĩ kũrĩa mendagia mahiga macio gĩka o ta ũrĩa tũcenjagia magũrũ na kuoguo no kwaka korwo mĩtaratara kana policy ya kũrora ũhoro wa mahiga macio dumping tutanambĩria kũmahũthĩra gũkũ tutamambĩria kũmahũthĩra tondũ rũgano rũrĩa rũnene nĩ rwa ihiga rĩu na changi haha rero atĩrĩrĩ atĩ ngĩthiĩ Nyĩrĩ ta rĩu tũngĩrĩkanĩra na Njenga tũrĩa tũgũcera bethe tũretirwo nĩ gavana wa Laikipia mũthuri Joshua tũgũthiĩ kũmũcerera kũrĩa rĩu tũrorania atĩrĩ twenda gũthiĩ na ngari hybrid na nĩnjũĩ no mũgũtwĩra rĩu twĩna Njenga tũrorania atĩrĩrĩ kuma haha gũthiĩ Nyĩrĩ rĩ batiĩ kũiga gaceketa nĩ gakari kanini gaikare mathaa 25 na nĩ gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ atĩa wega rĩrĩa twĩna Njenga tũrĩkanagĩra nĩ tũthiĩ Kĩnyuĩro Petũrũ nyamũ nĩ mundie yaninĩra irũri Nyĩrĩ tuongerere rĩu nĩ ndĩrabatara atĩ thime ĩrarĩ hau ĩtekũhũthĩka mathaa 25 nĩ harĩ ũndũ kwamba gũthathaũra mathaa mana 25 ũragweta kũrĩ charge mĩthemba charger mĩthemba ĩtatũ so battery charger mĩthemba ĩtatũ kũrĩ charger ĩretwo type A type 1 level 1 sorry harĩ level 2 na level 3 ĩno level 1 rĩ no ta ũrĩa ũrĩchanjaga thimũ yaku ũgũthiĩ harĩa socket-inĩ wĩkĩre mwaki akorwo kwĩna thitima ĩyo nĩ ĩrathiĩ kahora ĩyo nĩ ĩrathiĩ mathaa 25 ĩyo nĩ ĩrathiĩ na kuma mathaa 25 nĩgetha ũgakinya kũgĩa na mwaki wa gũtwara Nyĩrĩ na gũcoka okay ĩyo no wĩkĩrĩre ĩyo nĩ level 1 na nĩ ũndũ ũrona kĩbaũ ta kĩrĩa kĩrĩ haha kĩbaũ tuona haha Forest Road okay what you can plug it in where no nĩ ngwenda gũthathaũra kũrĩ ngari mĩthemba ĩtatũ cia thitima harĩ ĩrĩa tukanĩtie thitima na ihiga okay hybrid nĩ wagweta harĩ tukanĩtie charge ũrĩ na ihiga rĩa battery ya gũchanji na no ehũthĩre thitima no ehũthĩre petrol ĩyo nĩ hybrid nĩ wetwo plug-in hybrid okay ĩno tũngĩcemania rĩ nĩ kũhora no nĩ kũrĩ ngari ũrona gũkũ iretwo Pliers Nissan Pliers nĩ Prius Toyota Prius ĩyo nĩ hybrid ĩyo nĩ ngari mũthuri kana nĩ gakari kanini nĩ gakari we haha ũguo kamwanake nĩ gacamba rĩu gakari kau ngari mũthuri no nĩ kũrĩ mũthuri kũrĩ ngari mũthuri ciĩ gũkũ ĩrĩ kuo hybrid ĩyo ihiga nĩ gwĩchanji ĩcanjaga ndahũra igechanji na nĩ ĩrĩ na sensors kana tekinoronjĩ ya kũmĩraga gĩgũthiĩ harĩ battery kana coka rĩu ũcio nĩ mũthuri nĩ athoma mahinda hybrid nĩguo ciũkĩte nĩguo ithondeketwo hybrid ĩretwo hybrid tondũ no ta mbembe ĩrĩa tukanagia no nĩ ĩretwo hybrid
no nĩ harĩ ĩrĩa ĩna betri ũgacaji no ũhũthĩre ihiga na no ũhũthĩre betri tondu icio cia betro na ihiga na guchaji ĩrĩa hybrid tu just kawaida hybrid ndũracaji nĩ wĩcaji eno nĩ kubatara harĩa parking igaga ngari uige thoketi hau no plug-in hybrid nĩ ũrĩ charger ikura thitima ukura thitima blackout gũkũ igĩtũra gũkũ rĩu nĩguo rwano rwa gũkũ Afrika na Kenya kura thitima na nĩ hore wa kambuni ya mũthuri ũrĩa rokira solar waigua nĩ ũtũroka green energy renewable energy ĩrĩa kwĩna kefi na matu toguo rĩu gũtirĩ maũndũ mangĩ gũtingĩũra thitima ya maĩ hydroelectric kũrĩa ya ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa ĩtagwo atĩa geothermal kũrĩa ya riũa kũrĩa ya rũhuho ĩrĩa rĩtukana kũrĩa maũndũ macio mothe no tũhũrirwo Hiroshima ciothe nĩ ciora nĩ ũranire ona kwagĩa drought ĩrĩa kũrathiĩ ona kwaratia blackout itirarĩ nyingĩ nĩkĩ nĩ tondũ nĩ twekĩrĩire thirikari iria ikoretwo nĩ ciĩkĩrĩire ũhoro wa solar wa geothermal mũno geothermal na rũhuho wind energy rĩu tũcoke harĩ ngari ya gatatũ ĩretwo electric vehicle ngari ya thitima ĩrĩ betri kuma harĩa mbere bumper ya harĩa mbere na ĩgathiĩ nginya bumper ya thutha ĩna betri theri ĩni harĩa thigiti-inĩ ũgĩthiĩ ũguo ikarĩire betri rĩu mĩkagĩre harĩa ĩgachaji no nĩ tũcoke harĩa wa chaja ithatũ chaja ya mbere tuonire nĩ gũgũteithia gũthiĩ Rware kuma Nairobi gũthiĩ Rubitu wa Magana nĩ kilomita 180 kũrĩa Tumus kũrĩa Tumus rĩu ũgĩkomũgĩra na mũrũ mũcemani harĩa Tumus nona ũrĩ na level 1 ngũrara thikũ batha 25 gũcoke thitima igũrũ ũgukuga na rĩngĩ ĩgũkinyĩtie 15 hours yes no nĩ harĩ type 2 nĩyo charger ũragũra mathaa matatũ nĩ kũhiũria charge ya gũtwara Nyĩrĩ na ũcoke ĩna 15 minutes nĩ kinyĩte gũkũ reke tũkinye tũtige were ya gatatũ area ya type 2 ĩyo nĩ ũkũgũra charger na nĩ ĩgũgũchanjagĩra una na wĩkĩre gwaku mũciĩ na nĩ ĩgũgũchanjagĩra charge ya gũtwara Nyĩrĩ na gũcoka kana Naikuru na gũcoka kana wagĩthiĩ na kuo weka atĩa na kũbatara kũmĩkua charger ndũĩ no wĩkue o ta thimũ no rĩu nĩ harĩ andũ a thitima ũrĩa marĩkwĩra megwĩka atĩ moke magwĩkĩrire gwaku ndwa marehe most likely nĩ kũrĩ ũka charger mobile thiĩ kairĩku ikinyĩte no wathiĩ online nĩ ũkũgũra charger ĩyo type 2 manyita tondũ rũgano rũrĩa rũnene mũno ndũgakũihũria mwaki wa gũgũtwara kũndũ kũraihu o ũrĩa kwahoteka no me ndĩrona ũgĩthĩnia mũno rĩu nĩonekire kĩratũma theke nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩu rĩ ngue power bank ya thimũ abotige ũguo at the same time tũke gũkũrania type C wĩna type C abotige ũguo njega ihiga no charger ya gatatũ ĩretwo nĩ ĩretwo type 3 level 3 level 3 ĩyo nĩ wenekera ngari icio na ndagĩka 10 na ndagĩka 5 nĩ gũthiĩ kilomita 300 ĩyo nĩ njega rĩu ũrambĩrĩria kwaria no ndambĩrĩria kwaria tũgwĩra ũtige kũrũgĩrĩra ndeto na nĩ gũkua rĩu gũkua ndũgũkua tondũ nĩ horona harĩa werũ nĩ woria mũthuri ũrĩa nĩkĩ kĩratũma toto ituĩke toto energy nĩkĩ kĩratwĩra ici ingĩ betro itithiĩte energy hinya atĩ nĩgetha ĩgĩre energy ĩrĩa nĩgetha ũgĩthiĩ ũkore charge harĩa rĩ no energy
wa diesel wa petrol ciothe ni energy no ni gwenda kugweta kaundu kamwe charge ya gatatu type 3 goro kuri ngari iyo ti ugure wikire gwaku mucie yo ne ya biashara ini yo ni biashara na ni hori biashara iwerokira cie goko mwalimu ni ini kia bikisho moga ni ha ito to agahado halalo line ha ni Westlands even Westlands even I think hara keta two rivers akakinya kano ne hale keno diwi riu we uria kuri ni atiriri ni rekiraga igari na mwaki na muno kugo daika iku so mundu agoka yes rekiro kaliha yo ti ya wiki yo ti ya wiki kaliha yo ti ya wiki la gwaku muchi tondu igo rira kumakita chiringi iria njega ni kumia milioni igiri na icio yake utagwikirwo ni makambuni ya utagwikirwo ni supermarket ni cyo gwikirwo petrol-ini kou hako hena mall hena yo yes watigeke mundia ni wako nta kuria muraruta wira uta haha wakoro kali hana kandi wako ni magana meri kugu no urire haga o twatore ha maguta no mwaka maithondeke mbeca riu no ugurire yaku gikire gwaku we charge ni charge no riu ukuvira milioni ta igiri cia nduthi haria wikirirwo igana turakira uguo haha tukeuria mbeca irio nyuaga cia ndu nguciragia nĩ ngũhonokia ndacoka ndakora njeka wagũra yaku rĩ ngwĩciria ya type 2 nĩ ĩrauma kĩndũ ciringi ngiri 40 kana 50 kana hau kuma ngiri 50 na igana ũkĩwĩkĩrĩre yaku na ngwĩciria nĩ kuma ikinya moke nacio mobile ukamiga boot tondu riu no amenya ni innovation no itego na nyamu ndito muno ndio ndito ni ta ukua ikoni aria cukari ndio ndito ayo guo muno ndigwiciria ni kindu kingikorwo gikirito tondu maundu macio maingi ni electronic ndo no tuonaga hinya gukua kire githu turakuaga charge cia thimu kuwa gitaigiri uguo nä tårä tåhoanaga thimå na njenga thimå yake nä thirire mwaki akanjå akandä na charge nake akanjä ra cia rä u njenga atä twacemania kå rä a ngå ragie nä kå he charge mundithie gaceketa mwaki ndona biacara ingä rä u kabiacara kangä ngå gerera må ndå aga plug in but the green energy the reason ya gukorwo ati twina green energy kira tuma na muno nya maria maturigiceirie mwanjie kwira andu nitugerere igacira gaka I mean nikimuonete haria kamera tondu ugire atiriri ngaragu tukireo ni ngaragu muthe tugage woi tuhei mutu niguo ndinaji omuthe acha he handu yanjitio kugo mukianjia kwira andu kai tugerere gacira gaka nikimuonete haria kamera murenda tuke twehereire thengio nä kä å ria kä u na njuge ithuä tå rä ta ataramu he kä ndå twä taga precautionary principle kana kå girä rä ria thä na å hanä ke tweka å taramu witå tå kona kå rä na thä na å ngä å ka tå ngä thiä na mbere na gå ikara å rä a tå raikara tå ngä thiä na mbere na for example kå hå thä ra ngari cia betå na environmental damage kana hathara iria ngari ici ringi ndogo ino irehaga kuri na horo wa public health for example mirimu iria yukanaga kumana na kuhuhia riera ritari riega tondu opposite ya clean energy is dirty energy koguo ithi turi tataramu ni twendaga gukorwo tukienda kugiririria thina munene uhanike na ta kuria kigomano kiria kirari kuo kuria Sharm el Sheikh Egypt ni kurahetukirio wiguithanio uyu uretwo loss and damage ate mabururi maria mareyukiriria kuri fund iguthondekwo nigetha hathara iria mabururi maya mathiite ni undu wa mabururi maria makorire tene manjie kuheo mbeca cia gutuma mahote kwiyukiriria na kumateithiriria kwiyukiria koguo muno ithuĩ thĩinĩ wa ũtaramu witũ kĩrĩa tuonete nĩ ati by the end of the day maisha tondu kire maundu maya mothe twikaga nigetha tugerie kwagiriria maisha ma mundu ma binadamu
na kuma prolong nigetha andu magitie gukuona miaka kibau miaka 30 andu maikare lifespan uria Ngai athondekete mundu ature agakua natural death ugu niguo turenda no ti wiguage mundu arwarire murimu na murimu ucio umanite na guthukia maundu marĩa maturigiceirie mundu ucio oragirwo ni ng'aragu na ng'aragu yumanite na maundu marĩa maturigiceirie koguo ithuĩ kiria muno tugiragiriria in fact ona no njuge ni gikuo kia binadamu kana extinction ya binadamu. Research yanyu ni biased hari tuikare muno thina ya Ngai. Wendi wa Ngai ni ucio wendi wa Ngai we engenda we niwe uwi ugutura ihinda rigana atia ucio niguo wendi wake koguo hindi ria turarehe uhoro wa renewable energy kurenew ni kuga ni hinya urerehe kana urerehe within human time frame kana hindi ria demand yaguo ore tura consume hinya ucio ndi rahota gwicokera renewable energy hinya ucio rahota gwicokera na wageithania haha twanjiririe tabarire ino ni ugire ona ni ugaga muno ngongo ciothe ciumaga huho huho icio riu icio ni hinya huho icio kuri hurutanaga nginya njoi-ini thiini wa iria kuri kambuni ciukite ciikwo ithondekaga nyamu ciitagwo ibirĩrĩki kibirĩrĩki giki gigathiũrũrũka kuria kwi huho icio giga convert huho ruu rugatuika energy na energy onayo igakirehwo nigetha tukahota kumihuthira tondu energy tugaga ni hinya uria wendekanaga nigetha hote kuruta wira tariu nigetha no hote guthii ukiri ogwo thii urabatara hinya na hinya ucio umaga kuri irio nicio ikoragwo na chemical energy igakuhe energy thiini wa mwiri nigetha ukahota guthii na ndagitari riria turi kinya riu thiini wa solar energy ni ndonire ona planning ya manyumba thiko ici ni kurahitukirio ati mundu wothe ura plan nyumba no nginya ugi plan ukorwo na solar uhoro wiyukitio atia wa solar thiini wa burudi uyu urathi wiyukitio atia o mugithia na mbere hari watho ucio ri riu ithuĩ ta kambuni ri ni turi kindu twitaga tondu watho ucio wina kindu gitagwo solar water heating uthiaga ati angikorwo wina mucie na maita maingi andu magithamba ri mahuthagira mai mahiu ugakora haria urarihira thitima yaku ri mbeca iria urariha ni urariha up to around 60-70%. 60 to 70% ni hinya ucio wa kuhiuhia mai tondu kuhiuhia mai mundu ni ahuthagira hinya muingi ona ngirora kiatu iria tuhuthagira haria nyumba gwikira uguo wa miakia ri ni guikara ndagika 2-3 nigetha hiuhie mai na hau ni hakoragwo na hinya muingi muno uria urahuthika na hinya uyu no uhuthirwo na maundu mangi guku nja nginya bururi riu nigetha thirikari yaugire atiriri ugithondeka nyumba ri ni wega wikire provision ya kuhuthira solar water heating solar water heating kiria ikaga ni kuhiuhia mai na hinya wa riua riu gakora agikorwo ni domestic use tariu waku ringi mugikorwo mwe andu 3-4 ni turi water heater icio ri ni iri mitungi yo ni koragwo insulated ati muthenya riua ria kana ri mai macio mahiuha ri mai macio no maikare itangi riu even up to 72 hours okay tahuthirite ati no uhuthire mai macio hwaini umuthi na rucio rucini ri ukore mai no mahiu yes riu ukona hari watho ta macio ma thirikari ri na ithuĩ tukagia kamweke ga gwika atia ga guteithia thirikari kuhingia maundu ta macio ndenda tuikirie o hanini tondu ni ndenda turikire muno especially how he kindu gigwitwo solar thitima igathie uguo igite goro so tugwikatia tutigirire ati andu ni monio wega okorwo ati tonginya gihuthire thitima eno no ikorwo i backup ni tondu kaingi tugaga solar ni backup ya thitima tugwikatia tuoneria andu atiriri thitima no ikorwo i backup ya solar yaku handu hakorwo tu ithuothe turorereire haria baira tuikirie na nyamu cio aragweta ri ni utwira jenga tira hasora ngikira mitongi wa aragweta ni agutwira kana raithi ni muthuri umwe akuteirwo iroka kindu 700 panos icio angate uguo na nyamu cio aragweta
igoka kindu ngiri kindu 700 ngugeragia kwiyuria ni andu ariku acio mangihota hihi gukorwo magitumira na ningi expert no magutwira atiriri jenga ati kikomano kiria kirari kuria Egypt mabũrũri ma Afrika maronekire muno makihanga mbeca no ti kwira mabũrũri macio matige guthukia riera nete ni muri thukagia thi na mbere guthukia no na nyu no mutuhe mbeca ikaraigire ndanyita ngo maraugire matinathie kwira wakone ta China na US na mabũrũri maria mathiite na mbere tigai guthukia ri eke Afrika itu ikara maruga aca hey mirigo hey doer inyu muthi na mbere guthukia riera no ithui tuthie na mbere na gugunĩka na mbeca itakwalira akimuri asanti sana ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithui ndungigwa maundu maku makundu kungi tiga thiini wa Kimode University twikirie soka kaida atari kunene. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tukona discounts project ine shito nishio Precious Gardens Malindi ida dakika 25 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town turigishirio ni gada cia shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wetaika ni shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25 site visit Malindi ni tariki kenda Dithemba oho tuina matu Shani Gardens brotisha 50 by 100 dakika 15 kuma Matu town cash price ni shiriki 210 installment ni shiriki 230 kariha deposit ya shiriki 50 balance ukarikina meri 6 na marihima ya ni hamwe na title deed thimu ni 0718004455 wafshine Ruiru Town BD House ghorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ukihura biashara to nginya uhuthire mbeca farifari mifango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikuhotithie gutheremia biashara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank, we are you. Doug Malon's Malindi road trip mwezi 25 November Zigo Cole Turamia Biatane Amokira Project Jero Tabu Gardens Phase 2 Malindi Deka 25 kuma Malindi Town Mitabaga na Manana Oho Malindi Lamu Highway Kenera Othakawa Malindi Majirani Wakungoja 50 by 100 Bei Netutisha Gete Kuba 100,000 Gija 75,000 cash offer. Deposit 20,000. Title deed ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Dagmar Lines. We promise we deliver. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Asante sana ni drona ndo ingi muno matwiroreire rucini rwa muthi. Hi, I'm a Kimure University student. Asante, student. I have an innovation product of collecting solar energy that can make Kenya go 100% clean energy. Auka invite me for presentation. Goge gusiria nitokwe na yake. Uigore kurathie. Asante sana Derito na Jega ni wira mwega muno muraruta tweretherei uhoro wa solar tugwikatia ithue especially twe mashinani tugie na solar cia gwakia matawa gwito na bei ethi gucia ni hario kugaga mundu gwitwo mundu mapato ya chini kuhota atia gukorwo ona akine kwenda kugia na utheri no hakugia no theri ucio atiana no turiandirie horo wa recycling ino ya batteries jamba ya wira kaundu wakorwo wagweta gutuiria no igomano ta ici takiukirari Egypt ciana korwo ku Kyoto Protocol no ne koraga maburi maria meitaga the big boys wira wao tu mokata ari githeko tondu ngirora ona atongore itu mararita kuta taguturia maru aria mathie na mbere guthukia riera na ithwe tukahoya mbeca igomano ici itondo iyo ni nyua taramu na ne kuigwa kigeno gegeto kigeto ngagikomwanga ki igutura citagwo Kyoto Protocol is Trump agoka akauga no wana mwenaku ndikuruta mbia icio agakanja akera ndo mefange ne nguthamia green energy acha ne ngucokia kurikana hinde ya Joe Biden magicokia horo igie maguta kura US kuri ndu murona ate ici no igomano tu andu magathie makaria makaigua wega kana iri ciarira kindu ta buri wa Kenya kana maburi ma Africa. Thank you muno reke njuge igomano ici ni njega na andu aria mathie igomano ici ne na atongoria itu amabũrũri ne kuringana no ta uria mataukitwo ni maundu maria marahanika thiini wa thi ni ngigwa mundu akimake comment kuringana na mutaukire wake. Tariu president witu Dagitari ti William Ruto in fact line yake ya githomo ni ya maundu maria maturigicĩirie na tariu ona Sunday no irahetukire ni ararithio horo wa kuhanda miti 15 billion trees na ara request ginya makanitha mamuteithiririe mambiriria ithano billion ithano yes arauga ginya kanitha ni iteithiririe andu ni mejiu ngina ikundi mahote guteithia kuhanda miti tondu miti niyo yukaga gusolve challenges iria twina cio. For example hindi uraigwa mabũrũri mau rauga ni maratuthekerera ni tondu mone matwikire industrialized mbere itu na ithuĩ turambia cost iria nene ya pollution in terms of health na climate change na ngaragu ita icio iratukora tariu ni ukuona ni bũrũri thĩ ni irakinyire andu bilioni 8 no ngirora miaka igana mithiru twari bilioni 2 koguo ni kuona ni population ya andu irathio ingihite ni kuga twina tuingi muno twa kuheirio irio ici iriumaga ku na no hora igwa ginya analogy ya GMO ni roka tondu andu ni maranje kuyuria makumbi maitu matirĩ na irio cia kuigana no na riu tukanje kuyuria tataramu irio iriumaga ku cia kuhe andu aya angĩkorwo tũrĩ rĩu nĩ twakinya bilioni 8 rĩ na namba ici no kwambata irambatĩra rĩ tũrĩ tataramu nĩ tũkarora tũgeka kĩndũ gĩtagwo modeling tũkona thĩ ĩno ĩngĩikia andũ bilioni 20 kũngĩikara no gũikarĩke na irio ingiuma kũ ta Africa ũkoere bilioni 2 tugikinya 2050 niguo koguo igomano icio nĩ njega na no igũthi na mbere ta rĩu nona gĩkĩ kĩrarĩ ho crowds iyo ya loss and damage nĩ njega mũno tondu ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũheo mbeca icio andu ni mabatie mebange hatiri na framework no ni gugithondekwo andu mebange thiini wa ikundi ta ici ta nyumba 10 model ino andu meitaga nyumba 10 andu mebange na nyumba 10 ota icio ikundi cia timia ikundi cia youth ikundi cia thuri nigetha mbeca ici rĩrĩa iriuka cia loss and damage compensation iyo igoka ituteithie na andu aria kire kira andu matuhe mbeca nigetha tuhote gwika maundu maria mangihota ku restore
kurestore environment itu koguo igomano icio nĩ njega na nĩ ibatiĩ ithi na mbere. Ndagĩtarĩ twerwo no muno nĩ twendaga mũno kũ encourage jenga andũ mũhande mĩtĩ mũtegũtanya gwĩ kĩndũ kĩrĩgĩũka mĩtĩ ikaraga mũno na hihi tambia ingĩ njĩra gũcithiaga kaũntĩ jenga okorwo mĩcara nĩ ĩracereirwo no ũkerwo twambe tũite maramu ingĩgoka rĩ wathiĩ atĩ na ingĩ twĩna mabataro mangĩ no mũndũ ahande ũrĩa angĩhota rĩrĩa tũrauga atĩ twĩna andũ birioni 8 ũguo agweta thĩinĩ wa thĩ rĩu rĩ transition no ĩgũka atĩa no igua rĩu nĩ hongera nginya ũhoro wĩgiĩ irio andũ a marĩrĩ yake na gũkũ twĩciragia no tũrĩire ngima hena mũndũ ũmwe warĩ minista augire tũrĩ nginya rĩu karaugĩte nĩagwetete ciũra karaugĩte mbĩa tũrĩ mbĩa harĩ maũndũ maya mothe rĩ o wiki ũcio naguo is a resource no thoko is a marketplace maũndũ maya mwarimũ mekũiganania atĩa? Wa mbere maũndũ marĩa mekũũ kwa Africa nĩ magiragia rĩmwe tũkorwo tũkĩhota kũhũrana na gũcenjia rĩera tondũ wa mbere nene tũtihiana mabũrũri ma rũraya mena indo mena mĩrigo mena insurance andũ acio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ insurance gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kagĩna igĩirwo nĩ thirikari ya wati kũngĩthũka nĩagwĩka atĩa nĩ magũteithĩka kwagĩa kĩrumbaĩ kwagĩa mbura nene nĩ magũteithĩka rĩu gũkũ Africa still tũtirĩ tũrathũkia rĩera ũrĩa kĩwango kĩrĩa andũ acio mathũkĩtie nako tondũ ithuĩ harĩ rĩera rĩa gũthũkia rĩera tũgũkagia gacunjĩ ga 3 harĩ 100 China ao cio magĩthũkia ciothe rĩera rĩu rĩngĩ rĩthũkagio nĩ China na cio 97%. Yes ithuĩ tũthũkagia Africa gũkũ ĩrathũkia only 3% ithatũ na harĩ icio ithatũ mũthũkia mũnene mũno nĩ South Africa na mabũrũri marĩho mara Egypt ithuĩ Kenya nĩ 0.0 rĩera rĩu rĩretwo rĩa kamboni rĩu ithũkia na njoke hũrĩrũga tume hinya ũcio wa gũthũkia tũke hinya wa mwega wa kwagĩrĩria na hinya mwega wa green energy kana clean energy wetagwo clean ũrĩa wetagwo dirty energy tondũ nĩ ũraruta rĩera rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ North Eastern ũikare ta mĩeri 3 ũcoke ũkĩru Nairobi nĩ ũkũigua rĩera nĩ rĩacenjia kaũndũ na nĩ ngari ĩyo ĩraruta rĩera wenda kuga rĩera nĩ itheru na kũndũ gũtikĩrĩ ngari nyingĩ na kũu tauta kũrĩa kwanyu kĩgogo-inĩ rĩera rĩa kĩgogo-inĩ na Nairobi wa magana na Nairobi rĩkĩrĩ itheru gũtakĩrĩ maũndũ maingĩ ona ũngĩthiĩ Thika Road wathiĩ ndĩrona mabati mekagĩrwo makaira thutha wa wiki nĩkĩ tarora mĩberethi ĩyo yake ĩkĩrĩte matawa ĩiraga na thikũ cigana na no ndĩrathiĩ hau ĩroka ha mahũri-inĩ gwitũ yes no Kenya twĩna mũnyaka thitima ĩrĩa tũhũthagĩra kana hinya ũrĩa tũhũthagĩra hinya mwĩkĩre nĩ kuga wa thitima ya maĩ wa thitima ya rũhuho na wa thitima ya diesel ithuĩ tũrĩ 97-98% tũhũthagĩra hinya mũtheru handũ tũtarĩ tũrahota na nĩho harokĩra ngari cia thitima nĩ ũkuithia transport neretwo na gĩthũngũ decarbonizing the transport sector kweheria rĩera rĩu rĩtarĩ rĩega rĩa kamboni kuma marori gũtũmagĩra diesel ngari matatũ twambĩrĩrie na matatũ ona gwĩtiria kũrĩ kambuni irĩ gũkũ ireka atĩ icenjagie kuma yume petrol injini ya petrol ĩthiĩ injini ya thitima ngwĩciria nĩ kũrĩ gas yarete ona marekĩra mĩtũngi ya gas ngari ĩkahũra
mitungi ya gasi no vuoi no menya gasi itheru gumu no tondu kiumite haria factory umite haria factory umaga na factory niwe kuite mburi na tatha guthukia niwe mbuki ya munene acokerwo ni coal tutirone nguciana gucio ina tameko kwa magitumira kurerora cuma ate kura gumaki gicwaine ndionire kiganda gia cuma cia gitumagira coal riu coal ni huragwo ni thukagia muno riera no hari kaundu kamwe karoka utetini hari utetini wa kimaburu ni ati guku Africa turabatara hinya muingi muno kiuria ni ka hinya wa thitima ni uko hinya wa solar ni ukuigania mabataro mokuria uthi wa na mbere guku Africa dike kora proposal hora nuclear riu maundu macio ma nuclear na ka ithui ni tubataire gwitikirio tuthio na mbere kuhuthagira maguta ma petro tondu no titurakinyia gachunjiga kainya ga guthukia no ngirora andu acio athungu no maroka gutwetherera gutunyemerera tumenderie maguta metaga make o mathina bena guthukia riera ndo uchumi wao na maundu